Itũra-inĩ rĩa Kawangware gũkũ Nairobi turakora mutumia ũyũ arĩte raini ya andũ arĩa meyumĩrĩtie gũthimwo mũrimũ wa COVID-19, ũtungata ũrĩa warugũririo nĩ thirikari wa gũthima mũingĩ makĩria matũra-inĩ marĩa merĩkanĩte gũkorwo gwati-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Niĩ ngumaga thibitarĩ ĩno ĩrĩ haha ndona andũ marĩte raini ndoria nĩkĩ nderwo nĩ gũthimwo kũrathimwo corona. Kũringana nake, mwana wake niwe ũtũmĩte amenye ũritũ wa mũrimũ ũyũ nake akeyumĩria ategwĩtigĩra. Nĩ mwanake wakwa ũrahũrĩire thimũ aranjĩra corona Kawangware ilikuwa second from Mombasa nijichunge. Sasa wakati niliona mnapima si nikakuja tu. Tuendelee ku maintain social distance tafadhali. O gũkũ Kawangware turarumanĩrĩra na Mase Wanjirũ ũrĩa twĩrĩte nĩ arĩkĩtie kũrũa na guoya ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wake wa gũthimwo arĩkia kuona itũra rĩake rĩkĩmũrĩkwo mohoro-inĩ o mũthenya na riboti ya COVID-19. Ndagĩa na guoya mũingĩ njoke ngorwo ndĩ mũrwaru no na ndigũteithĩka. No rĩu ndamenya kaba gũthimwo nĩgetha ndĩmenye ũngĩkorwo ngĩrĩ na thĩna thondekwo angĩkorwo ndĩ sawa ndĩmenyerere. Itũra-inĩ rĩa Eastleigh andũ maihũire ta mũgagaca magĩthiĩ na mbere na mawĩra mao mũthenya. Mwonjoria ũmwe ũgwĩtwo Abdalla agĩtwĩra ona thengia ya gĩcigo gĩkĩ onakĩo gũkorwo gĩkĩruta riboti cia gũtamba gwa COVID-19, amwe maregete kwĩyumĩria gũthimwo amu manyitĩkana na mũrimũ ũyũ magũtwarwo keheri-inĩ merũgamĩrĩre marĩhi. Isitoshe upatikane hapo wao unabeba wengine hapo sasa wewe utakuwa sasa ile mtu wa kawaida unapelekwa gharama kila kitu itakuwa juu yako. Hiyo ndio shida watu wanaogopa, unaona? Serikali angalie maneno ndio watu wajitokeze sasa wenyewe sasa waende. Angĩ nao makauga mĩĩrĩ yao ĩrĩ na hinya wa kũigana. Unajua mimi niko kazi, mimi najiamini, mimi hiyo ugonjwa mimi hizi nipata, mimi niko kazi. Unajua kila mtu kwa venye tu anajiamini kimwili nini, mimi mwili yangu iko strong. Arĩa mathimĩtwo makiuga metereire maumĩrĩra na kũria a Kenya matigetigĩre gũthimwo. Hii ni kujibeleka kwa maana naona kuliko kukaa na kitabana jua ujue maisha yako inaenda namna gani, wewe uko namna gani, habari yako, usisumbue watoto yako ama familia yako. Nino njĩre andũ ma Kawangware meyumĩrie mathimwo na tondũ kũratuĩka gũkũ nĩkuo wĩkuo mũnene na nĩ ũroneka o mũthenya mũndũ aumĩrie oke amenye kũringana na station yake ũrĩa ahana. Oho kũrĩ arĩa marĩ na wendi wa gũthimwo no makauga atĩ nĩ magĩte kanya ta ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa ikanga akiuga wĩra wake ũmwanĩkĩte ũgwati-inĩ mũnene. Na ninakuanga nimekutana na watu wengi, watoto, wamama, washosho, tunawashikia mpaka misiko tukiweka kwa gari. Wengine tunaenda huko tawa hata hakuna kusanitize, wanaingia tu na mikono chafu. Sasa lazima hali yako ikuwe iko kwenye utata. Nilikuwa hapo nikapata kuna line kubwa. Sasa kwanza nikasema kwanza hiyo line ipungue. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩte ithimi cia andũ 1,012. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo andũ kĩũmbe marona bata wa kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo mamenye ũrĩa mĩĩrĩ yao ĩikaire, kuona kũrĩ arĩa maranyitĩkana na mũrimũ ũyũ ona mĩĩrĩ yao ĩtakuonania ndariri. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.